Mundu giaga kana kamwe mucio andu magatura mamuragia gwigirio gutura ona kamwe. Na reke ngwire ona muthuri ugwitwo Ayubu akirikaniro-ini mutigaire Ayubu ri. Mutigaire Ayubu ari na ciana ciake ihe 10 na ciothe igithira o rimwe agitigwo atari no Ngai ni amurihire. As we are talking, Joe family arataitu muno marakwirirwo ni ciana ciao ciothe 3 airitu 3 uyu agakua mwaka uyu uyu ungi mwaka uyu muiritu uyu ungi mwaka uyu airitu 3 na no umwe tu ratigite twana twiri kuu muci. Ogo kwena andu meho matari na ciana no mari na ciana ikihuruka. Yes. Na kwi mundu utari agia mwana na gitumi kia Ngai, kwi mundu utari agia mwana na undu wa gitumi kia hormones, kwi mundu utari agia mwana na gitumi gia kebe mwene gutua itua ndikwenda, na kwi mundu utari agia mwana na gitumi kia ugima wa mwiri. Riria guthie kuria mundu horo ucio wa mbere ni wega kumenya uhoro wa ma. Ati mundu ucio koragwo ukimuririkania o mathina maria we mwene oi. Yes. Na tikihonia watwara nita kumuthekerera. Niguo ndiramenyire ngitwirio horo uyu andu no maguthekerera makiriraga. Iria cietagwo crocodile tears. Ti ati ni thara kuiguira, no kwenda kumenya thina waku wakaga kugia ciana wiha. Kana ni muthe wakinyuire muno. Kana wi muiritu ni wakiururangite. Andu moragio ciuria cia mithemba yothe. Ni uri wete guthimwo. Ni muri mweciria horo wa kwadapt mwana. Utanathie kwa mundu irira icio ri. Wa mbere ikinya ria mbere ria wagirwo ni kumenya ni ati kihiko kiu ni kia andu acio ti giaku. Na ndakwirire njira ni 3 cia kumenyerera magego maku guku muhuro wa riua. Njira ya mbere ni kuona ndagitari maita 2 o mwaka. Visit your dentist every twice a year. Taking care of your teeth. Njira ya keri ni kubrashaga minimum of 2 times. Rucini na hwaini minimum. Njira ya gatatu ya kumenyerera magego maku ni kumind your own business. Stop peddling in other people's businesses. Na andu ingi aria mendaga gutonyerera maundu mene ni maremetwo ni mao. Andu turaragia nao hwai mananjiraga atiriri. Riu ng'ania aragia cia ihiko akauga atia. Ndiramoria mutingi kiugo uguo. Gwake niwe urugaga. Athuri maigano na merigite guthie kumucerera. Mukage ikara hau. Thimo-ini muthuri niwe wateng'erire riko akirehera athuri cai na kibui. Muthuri umagari athuri acio go moigire gwaku tutigacoka. Mutumia ikare hau ugatuhakagire blue band kitchen we. Andu mena mathina maingi muno thiini wa ihiko. Gukiuga atiriri, it is their marriage. Athuri acio ria mageragia kunegenia muthuri ucio meria it's my marriage. Umuthi ni nyuma njute. Na nie ndiraruga cai ona sapa ni nie ndihariria guthi kuruga. It's my marriage. Yes. Stop peddling. Kau tonyera kiko giako. Njira yake ni kumenya atiriri. Andu aya mahikanio na kwa matiri na mwana kwa ihinda riri. Maybe they have their own timing. Na uko mutumia riri ni aracokera university. Arerwa mbe arikie. Na ukorwo are mareranire tutikwamba kugia ciana tutagurite broti. Nigetha tugie ciana turerere gwitu. Tutikorera ciana gwa gukombora. The timing. Andu acio tigana nao. Maybe it's their timing. Undu wa gatatu. Ona uria wa mbereri ni undu wa bata muno. It's my marriage. It is my marriage. Na ni kuri andu mekaga tari ucio mutumia niwe wari njuti. Tari ni tondu njuka. No muthuri niwe wari njuti. Tari ni tondu to umuthi njukagira thaa 9 na nuthuri. Nigetha ngorwo guku kindu 10 na nuthuri. Yes. Ni undu wa nginya magathini. Wanjie kumuramura. Itangigitikira mutumia okire thaa ici ati tondu ni ndiroka. Na tigikarira we muikarire. Ndingitikira. No ukianjira it's my marriage. In fact imagine atiriri. Mundu okire thaa 9 ucoke wathie acoke toro. Ona tikabasa yukorwo wi kibuyu ni kumunuha. Ni kumunuha. In fact ni kunuha mundu. Ni kumunuhira. No kore mundu uga ati ni muthuri ati ukirirwo agikagirwo ati na ndari undu wa gwika munene tondu wa gugika ati. Ona egukira arugirwo cai, ahurirwo nguo bathi, ahurirwo iratu rangi, oima no guthie bafu na korwo ne gutwaranagwo bafu no atwarwo aharukio nguo we arutio wira wa kumagara. Tondu na ngithie bafu na iratu ci hau tondu ndarikirwo na ni irahuritwo hwai na cai wi hau ri ni gikingi riu na njira nguhiri. It's my marriage. It's my marriage. Kiu nikio kiugo kiria mundu wothe agirirwo ni kuga. Andu mageria gukuingirira ni kesi ana ni kesi ana kamera. It's my marriage.
na mundu university ungira mundu uguo ndagacoka gukwira ringi